Koguo ndona murata wakwa witagwo wa macukuru ndimwire ume kou. Ndimwire ume. Ni aigana marara macukuru ume kwa UDA. Ndimwire atare andu awangige. Mundu uyu tukamuinukia round 1. Na twina arata Ikamba, Mathai-ini, kuria Githii, kwa Baruhia, mugokira tene tumuinukie. Ni mugokira tene. Dashigana. Na kenda. Andũ magokira thaa kenda guoko igũrũ thaa kenda na mwimenyerere. Arenda gutukayukania. Athondeke ciama nyingĩ gũkũ kĩrĩma. Tiga kiama kĩrĩa ngũmwĩra icio ingĩ ciothe nĩ ciake. Nĩguo. Icio ingĩ ciothe nĩ ciao. Nĩ mũgwĩtĩkĩra. Koguo ndĩna njamba yakwa ya mata ĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa bũrũri. Na mwanake ũyũ nĩ wa bata. Aheirwo milioni 10 endie nyũmba itũ akiuga ndakwenda mbeca. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Akigeria gũticwo nĩ Kasongo. Akerwo nĩ akuohwo. Atĩ nĩ akũmũigĩrĩra bangi akiuga ndaramaka. Muhurira iro Karũngo wa Thang'wa. Haya munengere microphone ya Geithanie. Wangigia. Yoyo Rigiji. Yoyo Rigathĩ wa Gachagua. Yoyo gĩtungati. Mũndũ ũrĩa ũratũma Kasongo ndagakome toro. Niĩ nĩ ndakena ma. Tuma nake Red Hill ndamwĩra mahĩtũkĩra andũ a ũgeithia andũ a Wangigĩ nĩ andũ ega. Na nĩ mani andũ ega. Marũgama nawe matitiganaga nawe. Ithe atio tũrĩ. Ta imagine ko tũtikoragwo na Rigiji yao. Na ambunge aitũ nĩ magorirwo. Metagwo hwaĩ-inĩ, makaina kwaya, makaina worship, makaneo kĩrĩa maraneo, magatiga ithuĩ tũgĩthiĩ na mathĩna mayao. Alafu twaria ithuĩ tũkanyitwo. Maranjĩtĩire DCI. Mayao niona nĩ njũĩ Subaru iria ciothe ci Kiambu Road. Tondũ harĩa ndĩrathiĩ hena Subaru. Ona ndaugire ngũgũra yakwa nĩgetha ndamĩona ndia gũciĩtigĩra mayao. Sababu hatuwezi kuwa watu waoga. Na nĩ mũraigua nĩ aragĩũka gũkũ gwitũ githĩ tiguo. Ithuĩ tũramwĩra oka. Na oka rĩ tũretio kaci. Tiguo. Ithuĩ ti mũkawa tũrahingũra. Ũrĩa twerwo nĩ Rigiji kũmugĩrĩria 10,000. Na tukagũthũka deposit mũthenya wa mbere. Mũthenya wa iruga tukagũthũka angĩ. Tondũ ndangĩrĩa kũrĩa wika alete pesa yetu hapa. No andũ angĩ ndĩmũrie kĩũria. Tondũ Ruto nĩ egũka rĩ. Na nĩ egũka rĩ. Gũkũ rĩ. Anjĩra ndĩmwĩre nĩ aroka. Niĩ nĩ andũ ũguo bani. Anjĩra ndakinya kwa Wangigĩ atĩ nĩ egũka Wangigĩ. Athiĩ kũrĩa atuĩtwo. Andũ a Wangigĩ nĩ inyuĩ. Rekei ndĩmwĩre. Kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu County egũkinya. Ciũria nĩ ithatũ. Kĩa mbere warutire Rigiji gĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Gĩa kerĩ. Angĩkorwo nduomĩrĩirie Rigiji mĩaka ĩrĩ rĩ. Ithuĩ ũrenda tũkũmĩrĩrie nĩkĩ? Githĩ tiguo? Angĩkorwo thĩna waku warĩ Rigiji rĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũhũre andũ a Mount Kenya? Wamaruta makamĩtĩ-inĩ. Wamaruta kila mahali. Situko. Mimi nafurahi sana watu wa Wangigĩ. Na rekei ndĩmwĩre muendelee kutushikilia. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria. Tondũ rĩrĩa tũgakirio mayao Kiambu itũ nĩ athiĩ, Mount Kenya itũ nĩ athiĩ. Koguo tũkwaria nginya dakika ya mwisho. Kwa hivyo asanteni sana na tuone Rigiji. Ore mũthuri ũrũĩma. Arĩa marakĩra Rigiji mayao. Huyu ni yeye. Oyo niwe na nĩ mwaria ma. Tondũ twahenirio na bottom up. President agĩthiĩ bottom. Agĩkinyĩra Saitani maroka nake mayao.
Nekio gothokete bururi uyu witu wa Kenya. No ithuĩ tũraiga shetani aci. Shetani aci. Nyoni aingethi cia rigathi. Asanteni sana. Tuko na mheshimiwa wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Gogoyo. Makofi. Wangige amjambo. Situsalimiane Wangige amjambo. Mnasema Ruto aje. Mnasema Ruto aje. Ati wanasema tusiseme aende. Ruto. Ruto. Ati Ruto. Ruto. Ataenda ama aendi. Ataenda ama aendi. Nani akona ukabila ndani ya Kenya? Nani alipeleka Rigathi nyumbani? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Ni nani ataenda nyumbani 2027? Nimokode Guoya. Tuko tayari tupeleke Ruto nyumbani? Wale wanasema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Asanteni sana. Haya, tuko na mheshimiwa hapa Mogoga. Wapi KT? Haya, wengi pale usalimie watu. Sema na mjua mheshimiwa Mogoga. Adwaito Nainyue Moigwa Rigiji ni aroka Maraigete ate ndanganyitwo geni ni mundu Ndoiga nie ndi muthure guku no muhaka akore ene guku mekua Nikio ndoka kwira gitungati ate gikabete ki mucii mwi hamwe nake kamutire hamwe nake tuko pamoja na Rigiji nimanyitiriire gitungati Nemweyometie. Karibu sana hapa Rigiji. Asante. Huku ni Kabete. Na huku ni kwako. Thank you. Asante. Nitaiwitha nyado wa Wangige. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuja kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inoro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mutamusikiza? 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 Ni modo wa maheni katu wa maheni. No wa maheni katu wa maheni. Andu aria urahenagia riu ucaria ndigo ingo cia gwikata. Ni ndakena mundu wa Wangige. Tuthie na mbere. Tuthie na mbere. Tomio guo. Tomio guo. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Wangige. Thank you very much.